Sio kuona serikali waangalie kuuliza serikali nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine hata huyu mtoto asome. Vitu yote imeenda na maji ya serikali. Haki nimebaki tu bila kitu. Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini? Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo. Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni. Tariki 15 mweri wa 11 mwaka wa 1931 nĩrĩo president wa gatatu wa Kenya aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Thũngũri Ũthaya, kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ aciari ake Kĩbaki Gĩthĩnji na Teresia Wanjikũ. Kĩbaki ambĩrĩirie thabarĩ yake ya ũteti mwaka wa 1960 rĩrĩa atigire wĩra ta mwarimũ cukuru-inĩ wa Makĩria etwo nĩ tombo ya atuĩke obithaa mũnene wa kĩama gĩa KANU. Kwa rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi, na nitaitumikia Kenya kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu msaidie. Kuma hau thabarĩ yake ũteti-inĩ yarĩ ngathĩ ĩrĩa ambataga o kahora nginyagia mwaka wa 2002 rĩrĩa ambatire gatũũro-inĩ ka ũthamaki wa Kenya. Kenya taifa letu, Kenya nchi yetu. Arĩ mũthĩ wake wa gũciarwo Akenya marũkire kũhumba nenda cia ũkinyanĩria na ndũmĩrĩri cia kũmwendithĩria mawega, magĩkenerera mĩaka 10 ĩrĩa Kĩbaki atungatire ta mũtongoria wa bũrũri. Thutha wa gũthurwo ta president rita rĩa mbere mwaka wa 2002, Kĩbaki athugundire mũbango wa gĩthomo gĩa tũhũ kũrĩ ciana cia cukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wanyitire ũgeni makĩria ma ciana milioni 1 cukuru na gũcihe mweke wa kũgĩa na ũgĩ. I urge other corporate organizations to support the efforts of learning institutions across our country. Kĩgĩna gĩa CDF na kĩrĩa gĩokire gũteithia ciana na basari ona kĩo kĩarugũririo hĩndĩ ya Kĩbaki. Aingĩ arĩa mangĩkĩra ũira ũteithio ũrĩa monete kumana na kĩgĩna kĩa NGCDF. Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo, ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Kĩbaki no acokirie agĩtũma mbirarũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Somalia na muoroto wa kũgacĩrithia mũhaka wa Kenya na Somalia na gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ warũma bũrũri-inĩ. Kĩbaki endekire ngoro-inĩ cia Kenya nĩ kwĩrutanĩria gwake harĩ gũcokia ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa wathani wake na ũkũria wa bũrũri na njĩra ya gũtindĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Barabara nene ya Thika arĩ kĩmwe gĩa itugĩ cia wathani wa president Kĩbaki. Kũhĩtũka gwa gatiba njerũ mwaka wa 2010 onako nĩ gwatũmire Kĩbaki atĩkĩtwo bũrũri-inĩ ta nginyagia nja ya mĩhaka ya Kenya kuona gatiba njerũ nĩ ateithirie kũrũnga mahĩtia marĩa marĩ gatiba-inĩ ya tene. I urge the church to be at the forefront in ensuring that men and women of integrity are elected during the forthcoming general elections. In any case, ladies and gentlemen, if you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful at all. So think of it, what you are doing and why you are not registering. You know, and when you are saying you want to wait until some day, I don't know which. Now, I think you are just, anyway, let me not say that. Akĩrĩkia ũtungata wake mwaka wa 2013, atigire bũrũri moko-inĩ ma president Kenyatta na akĩhũndũka na mũciĩ na gũtiria thabarĩ yake ya ũteti ya mĩaka 53. Kĩbaki nĩ oĩkaine ta mwendi mũthako wa gofu na arĩ mũthaki woma wa kĩrabu kĩa gofu kĩa Mũthaiga a Kenya, makĩmũkũngũĩra marauga o matirĩ mona president mwega ta ũyũ. Angĩ makaririkana mathekania make marĩa atũire o magia andũ mbaru namo. Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana, hata gari yangu naona inatoroka yeye bure.
mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa. Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi. Turedithiria President Mwai Kĩbaki gĩkeno na ũgima mwega wa mwĩrĩ aikũngũĩra mĩaka 90. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.